Mathukuru mangĩhĩmbĩria ũndũire wa gũbundithia ciana kũhanda mĩtĩ thĩna ũrĩa ũng'etheire bũrũri wa marũrũ ma ũcenjia wa rĩera no ũtuĩke wa kũhĩtana naguo, na hinya amu ũhoro ũyũ no ũtambe nginyagia matũũra-inĩ. Na wasaidia wanafunzi wetu waweze kutoka nje wakimaliza chuo, wakiwa kule nje wawe kama ambassadors wa mambo ya environment. Kwa nini tunasema hivyo? Vizazi vijavyo visipoelezwa sasa mambo kuhusu mazingira, tutakuwa na hali ngumu, na Kenya itakuwa pahali pagumu ambapo kila raia atakuwa anaona Kenya si pahali pazuri pa kuishi. Thukuru wa Brookshine mwena wa Kamulu ni ũmwe ũiyũkĩtie ũhandi wa mĩtĩ na ũritũ mũnene thutha wa gũkorwo ihinda rĩmwe wana ikoragwo gũmĩirwo nĩ riũa ihiũ makĩria kumana na kũrĩa ũrĩ, na oho kũgũmĩrwo nĩ mwaraho wa maĩ magĩtacũkia ikinya rĩrĩ nĩguo kwĩgita, ta ũrĩa Eunice Wanjiko mũrutani thukuru-inĩ ũyũ aratarĩria. Ĩrĩ mĩthiru nĩ kwarĩ na mbura ya mũnĩko nene mũno yakuire mĩtĩ ĩgĩkua indo nyingĩ, na nĩ twatuĩkire andũ a gũthĩnĩka mũno kwa ihinda iraihu, na nĩkĩo twakinyire tũkiuga atĩ no mũhaka tũbundithie ciana citũ wĩgiĩ kũhanda mĩtĩ nĩgetha tũrore maũndũ marĩa matũrigicĩirie na nĩgetha tũgĩe na rũciaro rũgũka rũkũmenya bata wa mĩtĩ. Arutwo arĩa makoretwo makĩnyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩno maugĩte nĩ mataũkĩirwo nĩ ũigĩrĩrĩki ũrĩa ũrĩ cianda-inĩ ciao wa kũhĩtana na ũcenjia wa rĩera. Right now we have achieved a difference between other schools and ours by having a hand from not only ourselves or the news or just the administration itself has helped us to achieve our goals in moving forward to improve our environment as it is. Nimeweza kujifunza kwamba tukiwa na mazingira safi tunaweza kupumua vyema, na pia mazingira safi inafanya mazingira yetu ionekane vizuri. We have planted about 2,000 trees and we have been learning about many importances about trees, like they clean the air. They are home to many animals like squirrels and birds. Ngiribotera Inooro TV kuma Kamulu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.